na ndira wa ngui nginya ngakua ndure muoyo ngue utaka ndehera ngombe uguo nyitete na muko kana njire sorry no mbere ya ni na mbere ya ngai ati kihi kiu kana gikana mbeka mirongo ye kana gikana mbeka mirongo ye taruite ndirenda tigi gitarehetwo ndikare gitikarua hoyaga ngai nginya ngue ngue tu kehirire mwana asa ndakugeithia mirori wa Kenya Diaspora Media ni tondu wa uigiririki wa ngano iria tuheanaga ni twikire mamwa wa ngwi ni getha tuigwe rugano rwake turatanyana ni turahoya ngai aheane thayo thiini wa ngwatanĩro ĩno ya gatagatĩ ka wa ngwi na mami wao ni getha maundu magirire tega wa ngwi wa Kibuja tega matu maku ndagucokeria ngatho ngai wĩtũraga tene na tene kĩgongona gĩtheru mwathani ngai ndagwĩta mwathani Jehova we wĩihũirwo nĩ ũthingu ngai ndagwĩta mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngai nĩ getha ũtuĩke wa gũtabania ndagũcokeria ngatho ngai nĩ rũgando rwa wangui ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte nake mwathani na nĩ njũĩ ngai ithe witũ baba nĩ ũgũtuĩka ũtuĩke kĩhonia ngai thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrororia ngoro citũ ngai ithe witũ baba ti tondũ wakwa ngai ti tondũ wa mami na ti tondũ wa wangui Jehova ngwenda ũke ũtabanie ngai ithe witũ na ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ngai na mũico mũico ngai nĩ ngũkena mũno na ngumũno goci gũcokerera mwathani watũhe ũhotani ndahoya njĩtĩkĩtie nĩ wanjigua ngai nĩ tondũ wĩ ngai wĩiguaga na ngai ũcokagia nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na kwamũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ amen wow gũkũ nĩ gwa Kenya Diaspora Media mami niĩ manjĩtaga wangui wa Kibuja nĩ tũrarĩ na gĩikaro na wangui mũthenya ũngĩ na wangui areitũrũra na araheana rũgano rwake na araheana mathĩna marĩa akoretwo namo akĩona wangui wangui tigana na thimũ mathĩna marĩa akoretwo akĩona na aranjĩra na nĩ ngũkuti anjĩra wangui korwo wahota warie na mami anjĩra nĩ kũ ndamũhĩtĩirie kana nĩ kĩ ndekire nĩ ngũkena mũno na ndĩna ma mũthenya ũmũthĩ mami nĩ tũkuma na akĩria agĩkwĩra akwĩrĩte nĩ atĩa na atĩa ndĩmwĩkĩte tondũ ĩhaha rekia ĩyarie ngwĩ nĩ ngwenda wĩyarie tabathari tondũ nĩ ndĩrenda tũgĩe na kĩhonia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ũgĩre mami tondũ nĩ nyonaga tũtikaraga tũkĩiguanaga nawe na kaingĩ nĩ ũikaraga rĩngĩ ũkĩndakaragĩra ndetha suru icongaga rĩu nĩkĩo ndaririe na mũtumia ũyũ mũrata wakwa ngĩmwĩra no nyende ũnjĩre nĩkĩ ngoragwo njĩkĩte kana nĩ atĩa ingĩka mami tu nĩ getha ũndekere nĩ atĩa na atĩa waugire kĩrĩa mami wanyu ũngĩenda arie ciugo irĩkũ tondũ mami arenda kũmenya harĩa kwambi njĩtĩkĩra ngwĩkĩre gaka tu ici tũhuke harĩ niĩ nĩ mami nĩ anjĩrĩte kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte ona ngĩgakwa ndikanakinye mathiko make kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte kwĩ nguo anjĩrĩte nĩ arenda ngũre no nĩ ndagũrire cukana gĩtambaya na kwĩ hĩndĩ mami anjĩrire ndakandekera tene tene rĩu nĩ ndendaga kũmenya thĩna nĩ kĩ arabu rĩu na gũbuatĩrĩra gũcoka ciana cia kairĩtu kahĩĩ nako nĩ aranjĩre nĩ arenda mbũri na ngwenda kwaria agĩcokagia nĩ getha harĩa ngũkorwo ngĩhĩtia rĩ ndekerwo tondũ kiugo kuga sorry rĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩ hinya kũrĩ andũ no niĩ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ kũrĩ niĩ nĩguo wangui nĩ ndakũnagĩria thimũ ũgĩthikĩte karambuni wangui nĩ wahika kwa mũnene ndakũgĩra wangora mwandwara borithi na mũnene nĩ mbia ciaku watũmĩrio kana nĩ ciakwa nĩ ndĩrĩ nĩ ciaku ciatũmĩkire ũroka na ihu gwakwa wahũthĩra mbia ciaku kana ciakwa ndahũthĩre ciaku nĩ wanjĩrire ũgĩcoka kwa mũnene wangui nĩ woya magũrũ wathiĩ mũciĩ ciana ciehia rĩ nĩ wokire ũkĩnjĩra ciana ciao ciaku aca niĩ kwĩ tũmaũndũ tũingĩ tũ njũkĩire mũno na tũkandakaria ta maũndũ macio ma
guka guciarira gwakwa ni mandurire ni tondu ni ndahuthirie mbeca ciakwa ciari nyingi muno na mbeca icio ndacokanirie na kurimia kwendia twaru ngathiaga kibarua guka ngagura twaru ngendia ndore kana hihi ni ngatiga marimia mwana uyu ni okire muritu noke muritu ri ni ndiguire ruo kuhuthira mbia ciakwa no ndaiguire ruo kura agacoka kwa murume na ndakite kumania nda hau mwana uyu ni athiri agitinangirio guo icunje uguo uguo nginya thuru aria thiinie ni uririe agiuka gwakwa tuya na twathi borithi ri augire ni ndimwendagia mugira kwa murume yaani murume akuga ndimutaga mutunya mutunya ngamwendie kiugo icio ni ciatuirire ngoro na ngira wa ngui nginya ngakua ndure muoyo ngue utakandehera ng'ombe uguo nyitite na muko kana njire sori tondu sori yaku no yatu no yatu ni tondu ngui unjiraga sori ngariganirwo ugathondeka we ndariganirwo no ndindiriganagirwo undu ucio he andu ndiwandikaga ngoro-ini yakwa tondu ta riu ingitua gutwa tuthoma tumaundu thutha turia mwana wetikite uguo na ciana ciake ona no tundirie muno na ndirenda kurira ni tondu ni ngwirite ngai ndakareke ngoro yakwa iigue ruo koguo no ngoro ngihitia ngiita maithori ni tondu no ngoro ngihitia kiriko gitu na ngai koguo niĩ mwana uyu wakwa ndamwirire angikorwo ni akenda timwire sori anjire sori agoka kana ng'ombe nyitite na muko atia neo ndakanathondeke ni ria turutaga gwitu iyo ni yake ya kuhoya muhera kuri ni nigu ndakwirire toro hanjiro go mami ndiakwirire ri muokite thibemba ni getha riria mwari nginya thoguo ni getha njire njuge ndirenda cira gwakwa twanjire uhoro wa ng'ombe ni nduta nderaga gwiciria no ti ndakiaririe ndeto icio rĩu nĩ ngoretwo tũcirĩthagĩte tũcira tũingĩ mũno gwakwa na ngĩmwĩra mweri ũyũ nĩ mararĩ cira na ti cira marokĩte okĩte kũhoya mũcamaha wa mwana twa kairĩtu kau gake niĩ nĩ ndaremirwo na nginya ngĩra mwana ũkĩrĩ biũ mũkũrũ ndingĩhota kũhera mwana ũcio mwana wake rĩu nĩkĩ ndingĩhota nĩ tondũ kana kangarigire gatikuina gũtangari nĩwe wagĩrĩire kwamba kũhoya mũcamaha wake acoke ahoere ciana ciake nĩ tondũ ndingĩhera mehia ma mami itaherete makwa ona aya matingĩhera hota kũhera mehia mao ngĩhera mehia rĩ nyambaga kũhera makwa nĩ getha macio mangĩ ndamenyithia ngai rĩ akai noguo nĩ ngũhoete ngiuma rũciinĩ ndera ngai ndakarekere ithũri rĩakwa rĩiteke nĩ tondũ he kĩrĩko kĩrĩa twaririe na ngai ndakanareke ũndũ ũyũ ngagũcokera rĩngĩ na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ũkanjĩta ngoka ũcio hau ũcio hau nĩ ndamwĩrire ndikenda cira gwakwa nĩ ndakwĩrire ũguo ndikenda kĩ cira na ndigaikara thĩ cira waku rĩngĩ ũguo nĩ njugĩte koguo nĩ gĩtĩo gĩtahana gĩtĩo ngaiye matu-inĩ akahũra mũkũrĩ atĩ nĩ njũkĩte gũikara thĩ cira waku ndamwĩrire ngari ya mbere ya ithe nginya mbere ya mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina gũcira waku ndigaikara thĩ ata nĩ tũgaikara matu aya okay mami njĩtĩkĩra ngũrie kĩũria nĩ ngũcokia aya maũndũ macio mothe nginya hau ugĩte Wangũi no nginya akaruta ng'ombe nĩ getha oke mũhera wake wĩtĩkĩrĩke ndũkuona nĩ ta kĩũndũ kĩnene mũno kũrĩa tondũ wa rĩrĩ Wangũi rĩ ta thaa ici tũraria nawe njĩtĩkĩria tu na wona tu ndĩrarĩria ũi nĩ ngoro ndĩrahoreriti ũru ndĩnaguo sawa ta rĩu rĩ kũrĩa hihi andĩkĩtwo ndiũĩ kana nĩ augĩte kũrĩa arandĩkirwo amwĩra amũkirĩrĩrie tu nĩ getha ona kĩone mbeca cia gũcoka ũmwĩtĩtie mbũri kana ndarĩ ũmwĩtĩtie ta ng'ombe rĩ ndũkuona nĩ kĩndũ kĩnene mũno nginya kũrĩe nginya gũkinyia mbeca icio no hinya mami na ndamwĩtagia nĩ getha aremwo na niĩ ngwĩtire nĩ getha maũndũ macio tuone kana nĩ tũgũcuruhica ũmũthĩ ndiĩtagia nĩ getha one wetagia nĩ getha aremwo aya na nĩ hihi reke tuge nĩ ngai watũmire nĩ getha maũndũ macio makinye mũico etĩkĩre kũgĩa na gĩikaro nawe Wangũi ma nĩ ngwenda wĩyarie ta rĩu maugĩrwo ũrute ng'ombe rĩ ng'ombe nĩ ũĩ nĩ mbeca cigana ĩna goro ng'ombe nĩ mbia cigana ta ngiri igana rĩa kĩndũ Wangũi
na ginya ginya giri ithano kuona we no hinya ona giri kana thaici we na bia nona nini ngwenda mundu eharagiriria he nyina uyu no wa guciarire nona na cigo iria angiuga nicio cingetuma ginya wone wega wangu ino aigwa cigo iria mami auga nona nini ngwenda we thaithanirire tu kwi mami tondu ehaha na ndina mani ekuigwa na ni wekira wira ni augite ndakagia giikara unio na diroi ni ugite ndakagia na cira wa kuringi ni tugaikara uguo nyumba nyima gutiri gwe mwana wanyu arinja mari ku guothe guo ari ku ngiugate no ngire gutiikara gwaikara na ni ringi ni gwenda wangu iwe yariririe he mami wanyu we yariririe tu he mami wanyu mweri we na akwira kana ndarari muci ndakwira thiu ati arari muci guthaithanirira mwari wari na ndakwirire ati ndokima ukwe utiga kulira ni ndatono keria ati agito andu amare au ndakwirire ukwetie kulira na ndi amuguru ngithi ni wonire ta hari ndirakejire tire wa guyu kaigwa mamu anyu akiuga ukwe umweherere no gasi maundu mesaba yasi mire wa goi na nikiona kaingi jikaraga ngakwira tondu ni nyona maundu macio ti kawaida na nikionaga kinya ni nguhuragira thimu tukagia na giikaro niguo ndihuraga thimu ati ni undu itari na ni undu nyonaga undu ti kawaida na maundu makwa matire gutire maundu makwa maragirira riu no menya mundu ni aragwo ni ahoyaga ciugo kwi mundu ungi na kwi mundu ungi guteithia na kwi mundu ungi guti no kuringana na uria tutiritanite na ni nyonaga ni uri uteithio hari ni na nikio ndakuheire uhoro ucio tondu niwe kuigua wiragwo kingoro gitihotanaga no warikia kwario nondu nuonaga anja na nikio ndokire hari na riu tondu niuthikagiriria uguo wauga na ciugo ciaku nii ni ngwenda withaithanire kwi mami wanyu tondu ni gitio kinene muno anjikite guku muthi nigetha twaranirie nuona angikorwo aregete nginya kwaria na andu a nyumba yake agetikira tu njukite mami ona ndi ndirakwira thengiu muno mami ta wiaririria wangu ikwi mami wanyu we are the kid. Mami, sikai. Nyendai. Ni wale na nithiaga. Ndugathi. Ndugathi ni jwe no ena kirea. No akorwe emotional mami. Ndugathi tu. Oko ndwendete kuona maithori make ndugathi tu we umiririe tu. Turiki uhoro we once and for all. Na ngai ya uhure muhuri. Umurathime nake ngai ya murathime yonerega. Wangui. Mami tu ni ndira jwe ni hedi kuhitia giri maiki mami no ndirahoya tu ndekere mami tu to ni magutire handu hangingiwa na mami ukitiga we mami no hoya uhutha huthie koro ni getha at least nyone kana maundu ni meukiege ona kana ngope ona kugeri uria kahota tu ni ngatigira ni ndamigura mami tondu ngai ena hinya na ena uhotani no ngitikira mami undathipe uhutha huthie ngoro hari mami maundu ma ni mekwagirira weta tu maundu maria wa mwikire nigetha igwerwo weta tu maundu macio nigetha tu ahotha kuthie koro ehahana ni njuri ni kuringwo ni tha cia mwana na ngai amuteithie ndu akine mami ni kuga otogoga ni kuhitirie maiki mami tu na no hoe tu ndekere mami kai jeu ngui ni ti wega gutwara mami wanyu borithi ti ndamutwarire tini ti wendi wakwa ti ndakire ni twathire borithi tondu muthuri ni aregete na ciana ni wanyita riu twathiĩ rĩ niĩ ngĩona muthuri ni aregire na mwana biũ na ni ũndũ wa kũhakana rĩ aria muthuri akĩhakana rĩ kũgĩtuĩka niĩ nĩ kũra ndĩrenda gwĩka atĩa ndĩrenda kũra rĩu niĩ ũrĩa ndekire wabikire ndatuire kaba kana karĩa karĩ kanini rĩu ngĩona kaba njokerere mwana tondũ ona ndathi ndoya mwana ndiaikarire mwĩkũ mũno ndaikarire wiki ĩmwe ngĩoya mwana ningĩ ngĩthimu kwĩ mami nĩ wona no rĩu ĩ hau mami akorwo nĩ arakarire niĩ ndiamenyire na nĩ ma nĩ ndakĩhĩtire taranyu kwa kĩrwo mbere ya thigari atĩ agũkuaga agakwendia ti ni ndaugire wabiki ti ndaugire wa ngui nyarua ona mwana akikoya na ruo rohana nyarua mami
Niruo mami ikiririki wake. Na nihoyaga Ngai nginya nguo. Nguo tu. Kehirire mwana wenu. Asa. Ndimweherere tu. Ndikana mwene. Ariganire. Ndikumuthura. No ningagera Ngai weno. Ngarugia weki. Ngarugia na ningiragiriria. Tariu gitu tutiguithanagia na aria maitu. Ucio hau karo ni mwana wakwa akorwo ndimuthuri. Ni magongeragwo ndirakirihana take. Niguo ngwiraga. Gwitu gutithia o mucemanio wanyu. Tondu gwathiä o no ndä irumu. Ndå ngäaria uge atä a na nginya ndå rä a kiwa nä wangå i waku. Ehera haha ona hana ngomerä te gä theri. Koguo nä ngiragä rä ri maå maingä. Koguo gå coka kuona mwana å akä ngeri rä ruo nä njiguaga rä nä njiguaga rä nä må rereire mwana å cio wake na ngamå rerera tu. No nä angeretie ta rä u nä aigua nä ndä rarä hio mbetiri ene mwene na gåkarå tu ngamå ra atä a ndagwä ti ngiri ithatå må thä nä å konekera ngiri icio ithatå nyå kana kambetiri kau kene ta ici nä itirä mä nyambä rä kå hå rä raga må rå wa nyåkwa gå tirä mwana wakwa wä ndä Nairobi nä kä mwana arekire na gå thoga arathoka mbetiri arathoka arathoka kanyamå gaka kambetiri nä wakona gaka ga gå nyihia mwaki githä atirä tå nyamå tå rä a tå koragwo hau thä inä aratå mora agä cokia rä ndanyihanyihä ti mwaki na kå rä a tå ratå ka kaigua tå kambetiri nä onaga rä ngä mwena araire kå u hatigire njä ra nä agoka rå cio rä u nä å hå rä a ciana ciakwa thimå ndä cirä ingå rä re wendakwä ra å gå re nä å kå gå ra mwana ndamwä ra gå ra ä kuona tarä o mwana wake ndä ranyarara nä guo no athi nä agå kora kanyamå kau kä hau gekahä u na nä kerå ona gä tumi kä a må thuri å cio arakare nä kerå ndamå ri njose watuä kire bundi rä githä må ndå nderubundithagia å kahora ebundithagia na indo ciene tarakä å yå nä gekå hia rä u ndirarä kuo atä nä ngwaria å yå mwana wa cina mbetiri nä wa mä aka igana arathi mä aka ikåmi na kenda kamwaka å ngä mweri nä å yå å rarua ä ndikatarua ka mä aka ikå mi na kenda wangå inä å yå mwana waku nä aracinä ire mamu ndirä tondå na ndirä mambe akä enjä rä te ngå kå ä rä u mwana waku menye nä aracinä ire mathä mbetiri na nä aretio atä ngiri ithatå na nä å yå wega wega biå biå ndå rä nä guo å rä thia nä kwene nä kå heohetwo wa gå ikara nä wambä rä ri gå thå kä indo ciene na nä ndäramwä ra ngamwä ra kaingä we woka nä ndakå rio mwana å cio aranyitire kä gwa kä a nä arauna na cigå ici ti uragwo å ngå coka njä ke atä a cigå thå ra mwana å yå wakwa no rä u rä mehia magoka atä rä rä we ehie ciana ciake ciehie wangå i korwo no njokere ciugo iria mathä auga haha mathä auga atä rä rä korwo no etä kä re å må herere ona mwana waku no amwohere ta rä u ng'ombe ä yo rä ng'ombe ti ng'ombe nä njuä mami ndekä rä ire ng'ombe kå rä muoyo nä njuä mami ndekä rä ire ng'ombe kå rä muoyo ta atä he ciugo å ngä mwä ra ariganärwo nginya nä maå ndå macio wekire akuohere å tigage gå korwo na stress å kå ruta mbeca ku tondå ta rä u tondå nä å retä kio kauga atä å korwo nä ng'ombe ä yo ngakä ngakä rä ng'ombe wa ngå iä ona mbetiri ä yo å retie å ngiri ithatå wä na mbia icio nä githä ndå ä nä kwa må ndå å reka atä å raikara nä guo ndäakwä ra atä må ndå nä oyå å rä aragä ria mamu wanyu na niä ndakwä ra atä rä niä nä ngå kå rekereria å ke wä ikare haha niä nä ngwenda warä rie mamu wanyu å kä må roraga tondå niä wa mbere angä korwo he kä ndå kä mwe ndä renda nä ndä renda thayå gatagatä ka inyu inyuerä na må no må no wangå i we kå nyiha wangå i å yå nä ngai waku wa kerä nä wona na ciugo icio na ruo rå u mamu wanyu ena ruo rwahota gå tå ma kana gå korwo nä ruo rå tå maga wone å ru nä wona niä reke njä tä kä re tu å ikare haha mamu mamu ndagå thaitha in the name of god rora tu mwana å yå waku tu na rindo tu rä atha tu rä a gå ciara mwana å yå waku å må rekere tu ona no one mbeca ona thutha wa kä rathimo gä aku no one mbeca nyingä hihi cia kå må guna na kå guna ciana ciake ora hihi tarä ngä gå kå guna ngai no amå teithie nä ekå må hingå rä ra njä ra na njä ra nene må no ä tä kä ra tå kå hå thahå thia ngoro
oke akuhoetu muhera kurorete agui mundu ni amenyaga haria ahutagia mamu wa gakena ni wona ikurundu ndirega karuoro niguo mundu ni oi haria aragiria mamu wa ngoro yake kororoha na ni mucemani uyu toro ni njui ngai ni ekuinta ni ekuintervene na tigirira maundu mothe ni meguthie we haha ukuma na kirathimo kia mamu wanyu na mawega maria megukurumirira wagu yo no ngigatunga utongereku umenye mamu kirathimo giaku kieha mamu wanyu no uyu na ndagacenjia ugatu murore umwaririo murorete eke tujukire haha ukiwikare haha waririe mamu wanyu umurorete ciugo cio augoku no iguo ri arauga ati augire uguo augire ati urute ngombe nigetha uremwo uremwo kuruta nona waremwo kuruta arafu na guthira na no iguo ri arauga ati augaga ati ati ona ngigakua ciugo icio ciethamage muno muno especially kwi ngairi kwi muciari nona ngai ndukona ngai aikurukitio na mathagu ngai atumagira mundu nona na tondu kirikano ni kiugite no niyo ngai yaku yakeri kwahariria mamu wanyu wi haha wakui nigetha ciugo ciake cikorwo ci cia kirathimo ukaikare haha ukoo uguo mami mami ni no nyenda tu ndekere ni mama mitu ni ngwithirie muno no mami tu huthirie ngoro tu tondu rio kuhuthia ngoro maundu makwa ni mekwagirira mami tu njiguira thatu undathime tu ni getha maundu makwa magirire mami please ndakwihoya tu ndinyihitie muno nginya ngoro-ini yakwa mami maundu mangi mami tu ndigwikaga ni kwenda mami tu ndekera tu no nyende muno mami tu ngorwo ngikurehera kiria giothe ingikorwo ngihota no tondu ndiri na hinya na ndiri na uhoti mami tu ndathima maundu ni mekwagira mami tu huthiria ngoro ni getha ngai tu nake nyonekanire riu agwiri no ngwende gå kå hå thä ri ngoro na no nyende gå kå rathima ngä rega mwana arathimagwo moko matheri ndarathimagwo moko matheri mami na kä rathimo kä ngiuma kå tondå må ndakä rathimagwo ona ecaugithe ndä nguaga ndarathimirwo nä itho moko matheri na ntiagä te kä wangå i nä ngwendete na korwo ndi kwendete ta kä hä gä u gä ikaraga gwakwa gä tingä ikaraga we nä ndä mwingataga kararanja acokaga agathikå ogwaku wä må ira wa njirwaku nä oragira tv na ndoka ndamå ria akä njä ra ndoä rä u niä ndiarä ho hau mami ndå warä ho ona maå ndå marä a maingä ekaga ndå koragwo kuo nä ngwä raga nä å njä ra å kinyå kagi kinya gä ku nä hinya itakoragwo naguo mami no ndathima tu nä ngå geria må rarega nä kwaria nä kå ria ndä roria wakora wanjirwo rä tagathi cukuru rä wakinyå kirio kinya rä rä kå nä ndonie mami ikare kå u tondå mwana å cio rä ngä no ndä må cokie hau mwana å cio ke rä ngä ore kana mwe må kandeite nä kä o mami ndonire kaba eheherete atiä gå tindagä kå rakaria må thenya rä u rä å ranjä ra ngä kå rekere atä angä korwo no ndä rä o må herie makwa-inä makwa må twarehe cåcå wao rä ngä å cio tiå wagä rä re gå thiä kå hora kä rathimo niä ndiä kiri å guo mami atä ngä nä gå kå mena mami tå ndiekire å guo nä gå kå mena tu no mwana ndonire handå må tinda agä kå gia o må thenya rä kä ambe hehere ndiekire å guo mami tå nä gå kå mena na atä atä nä cå gwe ndonire å ngä mami ä tä kä ra tu å ndathime tu å ndekere mami akå ria kana no angä kå rathima atä a moko matheri kwenda gå kå mbere ngiri igä rä
Atiriri mami. Ndikwendaga uhoro uyu koro wi watu. Na tondu ni wamuria kana niki enakio. Nini gwenda kuruga maithenya-ini riake. Nuno kiruga maithenya-ini riake. Nuno ni kwathikeire guka. Niguo mundu endaga gakorwa nyikite kindu. Ndiramenya reke ngwire. Nona mwiritu. Moko macio amanyita. Niguo ndirenda gwika. Niguo ndirenda gwika mathi. Niguo ndirenda gwika. Ni waigwa ndina kuhenia ati ndamwirio gwaka gutikanika rugite kikaru giake. Aya niguo mami. Gituitwe riu wende gwite ati nago. Na niguo ndirauga atiriri. Mwana uyu ri kwa dagikeno kwa dagikeno tondu ndari mbia ndienda kuruga maithenya-ini riake tukuhe kindu onokorwo ti kindu ati gia kunyitwo ni tugugutumira thimu-ini yaku itikira tuma kwaria kiugo gia kirathimo niguo ahoya na gitio wangu-ini gite tigwo wanjira Nakuiti na pele na kualiti mama. Mami tu, mami tekera, tekera kira kini liuto koko ne kira ne kiki kiki ne ne gwa dadima, iradima si aji koro kira ne guka mami. Ne guka tu mami. Tekera tu. Oh kuderi tu koro mami. Pogota re ni nasiana ni getha kai agiturathi Jenu Wanjiru ni Jenu Wanjiru ni wakuyu na ngikurekagira hari uritu njigwa na koragwo na gukurumi yako Ndirenda kwikuku tihikira uhingo ona uriku. Ni tondu nii ni njiguaga hinya kwaria ndeto cia Wanjiru waku. Ni tondu na riria muru wanyu kwa mwari mucii ndakuheire ndeto icio. Kandi kwaheire? Ni waheire. Mwana ngirekerwo atia atari ho. Ngukurekera na ngukurathima ni wega ndiretikira. Mwana ucio ndunamurekera. Mwana ucio ndunamenya urira niki. Adi jagi kira gua ori deh gemu na gua nama itu makwa nama ruangan ini aja jelas susu nego dia adi gemu dari kiati tuh ni amen nyeri lekoh ni amen nyeri lekuna nora kini lah adi kue minari mina damu ma damu kita kakam gua kau kamu sugi aku lihat deh amen nyeri orang niki nuna gua deh nua jira demu dekiran nasi ane cium nema jossa nemu aja hawe tuh taruh kita di aku dekite nuna kita masih oli nuna darau makara No akidireti ha. Kana de ekujikatia. Kana ekujik. Tari no igwa no thuketia TV. Aino kagathanya kugire kuma kugireria. Tio tuku. Ni bidikaga nyu aturungi. Sai wa iria ga kenyu rucini. Tondu ni agithire kambe na ri ukotha cigana. Tainya. Deve sa cindano ri ibidaga ngome. Kana ni ngurite kana ndikurite. Ndicunga riu haria Tukaji uri ukakugwira ri niho ndiri ukirira riu kaikora ni arugeta ina ne tigija kanyu timwe ni ngohuragira thimu horo wa mwana ucio tondu niki ona wa ona gwikite moru ri kuri o mega cokaga gagwe akagwika akagwika nona ugakirira ni mwana uriku ucio ucio inake urakurora manyina na riu magara ri no amwariria gagweka oguo ri mugicoka munyitanira ha Wanguika imwana iku? Ecukuru. Ecukuru. Akoragwo boarding? Arire. Riu hindi iyo athii ari cukuru ndiari kuo. Riu nderwo ni athii ri, ngiuka ngithii ngikora cukuru. Ndakora cukuru ri, twathi twaikara thi na mwarimu. Mwarimu anjirire atiriri, ciana ni wona ni cirathi keita, ni undu wa kuhitania. Na tondu ringi mwana uyu no akorwo niwe kichwa ngumuhe cucu wao ri, reke mwana uyu aikare guku.
handu athie ringi gwe ni urire kane yuragire na tondu ari mathomo iniri etere na ki na mathomo ngiona handu hani ngi ndimucokie ore ringi kane thie gerengero ri na arimu ni metikira ki kareku aikare cukuru hau ni ndamuti kokugo guthoma anu arathoma twariyu tari wa ngwigithia mwiri dia kwina ni anjikite maundu mai ngimuru na gwa kwa gugathirwo na ngiga ndigikara thi gucira na ngitamurwa ni na ngimero ndigikara thi gucira wa kiri mwana ucio ngimurekera uyu ni ate wa mwikite bida muhitirie ate nigetha ndigwe nda murekera wagui wona mwarikania mamwanyu akuohora no wethe ihinda woe mwana ucio mutware gwicuwe marekanire nigetha arekio ciugo iria mamwanyu augite iguru ria mwana waku cithire kana itikanire no njethe uye kena kyo yana ithatu nyakwira gogo ii yana igiri koragwo na ajira cie cukuru icigurikagirwo no agui ciana icikurikagirwo no kaurunda kamweri kamwe kwa guhana ifacha na ni mimu waga twarire o no rugo cio nginiru nwe ndatigire ku ni undu wa maundu maciru ndagigutariri ahio kifikara ko ni uri to mwana uyu ri maundu macio no dike asa mwana uyu ndingika dike murekera no mbere yanyu na mbere ya Ngai kihe kikana gikanenda kamirogwe kana gikanenda kamirogwe taruite gredo tige gitare heto dikare gitikarua okay kiria wetirie kuyu no ndimurekere tondu turerwo mbohorei nekete mbohorei mathi no mwana ucio ndingituragiririe ruo ndurenderaga na ndigagicokeri ngatha aha mwirire mburi ikaigwa ha before na ndikareithia asa matikanagwo mamiri tiga ndamureheire mburi iria ri ti ya kurithio asa ndirenda ya kurithio ndirenda ya kurio direde ya kuriyo negade jo mbere yake hiki yake kurithio bemwe na dakia makambirira bo nui kaba kuyaria kaba kuyaria okay aya mburire wagunywe kwani athiyago the geni wagunywe ri tuhoro wa mburi mburi ni njirite weri tuhoro wa mburi aya na ago horo wa mburi ati nigetha mwana ucio arue kumurera kugwa murerete ndakana umi utheri mamwanyu ati ndakana umi utheri so mam no ni warekia wangui ciugo iria ni ciugo cia wangui ciugo cia wangui ngai ta uria aturaga muoyo na gi aturaga haitho-ini muno ngai utonagwo ni andu ni mwana ni ndimurekerete amen papa ituririkane ciugo iria ngwĩrire rũciinĩ ngĩũka nĩ ngwĩrire ngai ngoro yakwa ndĩkagĩa na ruo mwathani ĩndĩ ĩgĩe na kũnyiha mbere yaku ngai na weka ũguo ngumo na ũgoci igũcokerere mwathani awanyonete ũhotani waku ngai nĩ tondũ ngoro yakwa ndĩnagĩa na kũigua ruo ĩndĩ nĩ yagĩa na kũrekera mĩĩrĩ wa ngui mwathani e rũciaro rwa nda yakwa ngai niĩ njĩni njeri mwathani nĩ ndamũrekera ngai na baba tondũ twĩrĩte nĩ wĩiguaga ngai rĩ na wonaga nginya hitho-inĩ iria-inĩ mwathani rĩ mbumburia ngoro yakwa na meciria makwa baba nĩ ndaugire ndikaria mĩario ya mĩĩrĩ ngai ĩndĩ baba nĩ weka ũndũ wa gũtũma njarie ngai na hingũke ngoro yakwa nĩ ndamũrekera mwathani amen wangũi hingũrĩkeire Ngai akurathime. Thank you mami. Irathimo cia Ngai kume thugu. Thank you mami. Irokuragira tambua. Thank you. Oi, ona gwataru cia rorwa yaku. Irathimo. Thank you mami. Ni kurathimite nie. Ni kurathimite nie waku. Thank you. Thank you.
Ngai akuririkane guku thi na nyamatuini. Thank you. Ee. Irathimo iria turite akuhingireire. Are ureke hingurirwo ngai. Ee niwe hingura. Kio. Akuyatiria mana. Toka ngai akurathini. Amen. Na gwike maundu mega. Na ni thengi ni undu wa gwitikira kundekera. Mami ni njwe mirango ni kuhinguka. Na ni guka wa ica ikuhi. Amen. Iguo. Ngakurekera itari ringi ngakurekera wangu. Niguo mami. Koguo ndukehia ria tundu turiko ati ni ngarerianirirwo. Ndigurekerwo. Ndakurekera rimwe. Ritagakurekera ringi. Ngai ta uria ugite ati baba witu. Uraugire ndi mwana waku mwanani. Ona rusiaro rwa nda yakwa ngai ni ndirarimita. Amen. Ke ngai witu ngiririkana ciana ciakwa ngai ngaririkanaga mi waku I mwathani. Niguo. Baba witu ni uri ra nyingi marakara. Niguo. Ndi mwihia ndekera wihia wakwa. Niguo. Na ngai wandekera ndekera mwana uyu mwanani. Niguo ngai. Niguo. Mam, thank you, mam. Kaya kurati mana gue tikir aku. Kaya kurati mana. Tapi kan. Iki nak kira dah kena niat. Sigo siya mam. Sigo siya mam siapa? Aku rekera. Guku thi na matwini we mundu murekeiro ni bamwanyu cigo iria cio akoro mundu ni arekagira mundu ndamurekera guku thi na matwini amen ni donira muthuri wa gwitu arwarite agatumanira ithe oke mone ke jati atumire mwana wake tari wa ngui atume wake kiu yake wira mami oke turekanire muthuri ucio amwirire thiu mwire ni tukarekanira iguru na ni mangimenya ngai ni aiguaga ni tondu njoroge riria arokaga guthikwo na akeithia kuire utuku ucio makarekanira ta nathi koguo mwana uyu ndamurekera guku thi kamatuini amen amen nake ngai aheo ugoci ndamurekera guku thi kamatuini wow that's such a blessing na ni ndakena muno na ni undu wondu ucio ni uguo ngai atwikira wa ngwi twaria maundu maya tondu ni kurikia riu ndirenda turikie twaria ati we ni wohorwo ni mami no mwana waku uria uthiite wina kuria tondu mami ndoi ni kumahitaniria nake umutware mucii nigetha mami amurekere na amuhoere waigua ni akuhoera koguo wega ni ugucemania naku wohoretwo ukohorwo kuna reke tucokie ngatho Baba thiini waritwa riaku Ngai Jehova we uturaga tene na tene kigongona githeru ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa ukaru waku ni ndagucokeria ngatho ni tondu wi munene wa thayu ni thengiu Ngai ni tondu wa kuheana thayu gatagati ka wa ngui na mami wao ni thengiu Ngai ni tondu wa kureka nyina amurekere na amurathime ni thengiu Ngai ni tondu wa kurega maitho nyaine Ngai ukarugama Ngai thaitu wita mutafania Ngai wa mahe thayu eri na wa mureka Ngai thaitu arekerwo Ngai na tondu kirikano ne kiugete ati kiria kirathime guku thio na iguru ni kirathime na kiria kirume guku thio na iguru ni kirume mwathani ngai riu Jehova ngai thio ndia gucokeria ngatho ni tondu wa ngui ni atuika wa kwirathimirwo ngai murathimire makinya make ngai murathimire moko make ngai Jehova rathima nginyona mamu mwathani akiumagara ngai baba twarana nake ngai thio witu mawira maria mothe arirutaga ngai tuika wa kumurathima mwathani ngai nacio ngumo na gitio igucokerere ngai ndakena muno mwathani ngai thio witu baba ni tondu wa kugwita no getikira gwitika ngai no getikira guka ngai maundu mothe ri baba ndamatiga mokoine maku ngai ni tondu ni njwe ni guthi na mbere na kumeka wega ngai na waciari aria mahitanitie na ciana ciao ngai Jehova maririe ngai thaitu na mugambo waku ngai tondu no guo mangiigua ngai macokanire ngai ni getha ciana cione wega ngai marekanire ngai ni getha ciana ithereme ngai nacio ngumo na gitio igucokerere wi ngai no gutura uri ngai tene na tene na ni undu wa kwenda gwaku na kwa murugo Jesu Kristo mwathani witu amen
nirake na muno mami na nireke ngwire o uri ngwirire ngoro ni ciohanire o njigwire wangenia muno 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 so ngai akurathime muno na ngai agutorie na ni undu wa guthikiriria ngai agutheremie amen ogundu wakera o ni ndake na muno niwe ngwiraga atiriri kirathimo kia ngai gituma guthutha ni kia so thiu kone vega ona kuri utarendagwo ni kuri urathiaga ukaingatwo uthie na urute wira tondu wina backup ya ngai mam auga witikirike ni wona githithi giaku riu kiheo gwitikirika tagiria mam high five ine yes kuni kwa Kenya Diaspora Media jitagwa ngui wa kifuja na ngai amuturie ni ruo ruingi muno hindiria ukuma na thome ukauma mucie kwanyu watiga mwahitania na mamwanyu agatiga akwira ciugo wiciretie maundu maku ni mekugacira maundu maku makaharagana wiciretie ni ukuona wega ugathie ukona uru wiciretie ni ukugwira mokoini marata ni megukuiguira tha ugakora arata acio matiri na tha nawe kirathimo kiria kirikaniro kiugite ati muciari ni ngai yake ri kiu nikio watiga wainirie ciande kiu nikio watiga wahugukira na waumagara wathie ciugo icio igakurumirira kuria wathie ukaga gwitikirika na kuria wathie ukaga kwendwo mundu mugi ni uri ucokagia maitho na thutha akaririkana kuria umire agacoka muci kwimathira kirathimo wa Kenya Diaspora Media no ndu hio ni tondu wa ngui gutiri mundu kauma na kou auge ni murume itagwa ngui wa kifuja.